Kurumirira mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya NASA magĩthing'ĩrĩria mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya IEBC, ndundu ya athuri a kaya kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Mijikenda nĩĩkũmithĩtie mirurungano ĩno makiuga ndĩrĩ na kĩguni o tiga kũhotomia ũgitĩri na ũtonga wa bũrũri. Makirongoreria mũcemanio ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩkwo nĩ NASA mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina, ndundu ĩno ya kaya nĩĩrutĩire mũkana atongoria ta mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo Simba Arati gatagatĩ ka angĩ na arĩa marĩ na ithugunda rĩa gũtwara nyanake kuma Nairobi nginyagia Mombatha, makiuga marĩ na ũmenyo atĩ marongoreirie gũthararia thayũ. Sisi watu wa Mijikenda tunalaani sana yule mwenendo huo wa kuja kubwaga mzozo hapa, alafu wewe utoke wende ukakaa amani kwako nyumbani. Sisi tubaki watoto wetu kuhangaika hapa. Na mimi nimekuja hapa kwa kulani yale maandamano ambayo yanataka kuletwa hapa, sijui ni juma ngapi, ni kesho, sijui ni lini. Hayo sisi hatuna imani nayo. Hatutaki fujo, maneno ambayo yanazungumzwa kuhusu maandamano. Sisi hatutaki maandamano. Haja yetu sisi ni kupiga kura tukumregeshe wewe rais wetu Kenya hii. Na ĩrĩ njĩra ya gũkindĩra mĩario ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno ya kaya Benson Baruk nĩorĩtie President Kenyatta anyitanĩre nao gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kwarĩrĩria mathĩna marĩa magomeire aikari a gĩcũa-inĩ, gũkũ makĩmwĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa kura gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 26. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.